Tigarege kamero na betine roshine roro na itana kinya hau na gukurikania ndirakuririkania ati Vatican Home semaragwetera mugoda kuria mwena wa Naikuru mugoda uyu wi rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru guku eke morenderio milioni 6.5 na no ugure kuota kana nuthu eka kuota ni 1.7 million namba yao ni 0707156813 maria me page 1 gatheti ni ciothe ithatu iria ndi nacio na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 rugano rurigaine ni ukuririkana President William Ruto he hindi rega kwamura kamite thutha wa maundu maria mekikire hindi atware na maandamano. President andu ni makiuragirwo na andu angi magicoka kugurara na angi magicoka kunyitwo migwate kwi mwaganu maingi muno mathire na mbere. President ni acokire kuga ati ni amura kamite na kamite ino yacokete gutuika ati amuro nigetha ithurime uhoteku wa andu aria magarirwo ngero aria moragirwo ati kuonekane kana andu aya no marihwo. Kamite ino ni iria yatongoragio ni Makau uria ni mutari wa president wa maundu megie gigatiba na maundu megie watho no nake vice chair akoretwo ari president wa LSK yetagwo Faith Odhiambo. Gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard ni iratariria ati thutha wa guthinikirerio muno tondu ni akoretwo na thinikirerio riu Faith Odhiambo ni arikitie kweheria kamite-ini ino ni arataririe itumi nyingi ni nguka nigetha ngutaririe no gatheti ya The Standard iroiga at last muthia Faith Odhiambo kweheria kamite ino ya guthurima maundu megie marihi ma andu aria magarirwo ngero hindi ya maandamano. Gatheti ya Daily Nation why Faith threw in the towel gitumi kia Faith gukorwo ati riu ni ehereire maundu megie kamite ino. Giki ni kiundu kirokereirwo muno nginya ni mawakiri wenzake agi nginya magacoka gutengera magoti-ini. Gatheti ya People Daily how politicians want to use sport to fool Kenyans. Gatheti ino iga ati ateti ni mabangite kuhuthira maundu megie mathako kuhenia na kuhingica muingi. Mathako marendwo gukorwo magibangwo nigetha makorwo magikinyira mbeu njithi nio aingi magikoragwo maundu-ini megie mathako koguo ateti ni mekuhuthira mathako nigetha mahingice na mahenie mbeu njithi. Muteti utari wacoka kuria macinani muteti utari weka kaundu thaici uguo ni ukuigua makibangithia tumibira na kuheana tukombe na tu t-shirt na tuthuruari. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti rucini ruru. Reke nyambiririe na gutariria ndeto tori irataririo ni gatheti ya The Standard. Muthia president wa LSK Faith Odhiambo ni eheretie kuma kamite iria yamuritwo ni President William Ruto. Ino ni kamite ya gwiciria uhoro wa marihi ma andu aria moragirwo na aria angi macokire kugerwo ngero hindi ya maandamano. Odhiambo no igite ati ni atumire president ndumiriri ya kuga ni eheretie thiini wa kamite ino akoiga ati arenda kweheria orio na uririkane akoretwo ari vice chair thiini wa kamite ino. Marua make aratumire munene wa utungata wa muingi witagwo Felix Koskei. Odhiambo ni aregete ati ndirona ihinda riria kamite ino irahetwo ria kiwatho ihinda riria kamite ino ihetwo ria kurumbuia ndeto ino ona riguthira macira maria maigoti-ini magukirira horo wa kamite ino matathirite kana matatwithanitio. Cira wa gukirira kamite ino ni watwaritwo igoti-ini inene kuri mwena wa Kirugoya. One cira watwaritwo ni wakiri witagwo Levi Munyiri. Mutongoria wa kamite ino otogo gugwetete ni Makau mutua Faith Odhiambo ni akoretwo agiukirirwo na agathinikirerio muno ni undu wa gwitikira gukorwo ari thiini wa kamite ino. Andu aingi ni makoretwo makiuga kire wega ne gukorwo ari thiini wa kamite ino ati ni abati gukorwo akirega wa murani uyu. Ona cira uyu wi igoti-ini Odhiambo ni areragwo athure either gukorwo ari thiini wa kamite ino kana president wa LSK na wakiri Munyiri undu aiga ni athiite igoti ria kure mwena wa Kirugoya ni aroigaga Odhiambo ndangigikorwo aikarire ite ici cieri tondu maundu maya mothe ni maundu mararehe muguthano kiria gitagwo conflict of interest kana conflict. Kenya aingi ni ukuririkana hindi ya maandamano ni magathiririe Odhiambo muno na kiundu giki ni kio giatumite andu makorwo makiigua kama kunyanirwo niwe. Andu hindi ino ya maandamano andu ni moragirwo hindi ino noguo andu aingi gucoka gutwika ati ni makinyititwo migwate na angi magicoka makigerwo ngero. No Odhiambo ni onanitie ucamba tondu ni aragia maundu maya na akamenereria mawaganu maria mothe mekagwo ni borithi. Mawaganu maya ndagweta manjuraga na maundu ma unyitanu wa migwate. Faith ni aragia ategwitigira na koiga maundu maya matibatie. Andu aingi kahinda-ini giki magikiona Faith Odhiambo tari mwihoko wao na aciari aingi gutwikaga ati ona ni mamuhuragira thimu maita maingi utuko ndakomaga ni gukorwo akimukira thimu aciari magiteta ni undu wa ciana ciao kuragwo. Aria angi ni aria mamuhuragira thimu makimwira ciana ciao ni cianangitwo ni thirikari na angi ona maikorwo makimumenyithia andu ni mareketie kunyitwo migwate na aria angi macokete kunyitwo magacoka kunyamaririo thero cia borithi. Aria matari monekana kuma inde manyitirwo migwate nginyagia muthenya wa umuthi ni kuri andu na ti andu anyinyi ni andu aingi na aya nio macokire ningi gugikorwo amwe ni manyitirwo magicoka gutigwo mari na nguraro na ni nguraro cia gutura. Odhiambo
ena miaka 38 na niwe mutumia wake ari gutongoria kamiti kana tuge ruhogero rwa mawakili wa RSK wa mbere ari Rachel Mamo uria tene wari minister ni kiandu aingi macokire kuigwa Kayuthi Abo makunyanira acokete ningi gutuika ati ni etikira kuhoyo wira ni president wa kamiti teno na andu ni macokire kumukirira muno andu ni mamuragia we niwe turariragira we ni urari mwihoko witu we ni uramenagiriria maundu maya mandu gukorwo makigerwo ngero ni thirikari wacoka ati riu ningi gutuika ati o andu aria wamenagiriria na andu aria mekaga maundu maya nio macoka gukwema mawira andu aingi matiakenire ni undu wa undu uyu kanjo ya LSK kuringana na gatheti ino ne kuratuika ni yamukirite marwa matanyihire matandatu na maya ni marwa makoretwo mena ciuria ndito ciege itwa ria Odhiambo ria gwitikira wira thiini wa kamiti ino wakiri wetagwo Francis Wanjiku ona nioma wale manandikire kanjo ya LSK marwa na koiga gwetarwo mucemanio wa naihenya nigetha kanjo ya LSK ithurime kana Faith Odhiambo ni abatie gukorwo agithie na mbere gutongoria ruhongero rwa LSK ari vice chair wa kamiti ino yamuritwo ni President William Ruto wakiri ni aroigaga Odhiambo ndangigicoka kuoya wira wa kamiti ino iri aroigaga ati ni kamiti itajitikiriku kiwatho ni aroigaga kamiti ino ya guthurima maundu maya megi marihi ati ni kamiti itajitikirikite kiwatho na koguo ati president wao mema wakiri ndangicoka gutuika ni oya wira thiini wa kamiti iyo acoke athie na mbere na gutongoria thiini wa ruhongero rwa LSK maundu maya ni macokete kana ni macokire guthie magoti-ini na gatheti ino rega ni tathinikirerio ici ciothe riu ciahota gukinyanira tondu Faith ni agicokete gutiga wira thiini wa kamiti ino yamuritwo ni President William Ruto githi na mbere na maria me gatheti ino ya The Standard no ririkane he mutu mwega muno wa ngima ni mutu thitwo ni kambuni itagwo Wezo Maize Millers mutu itagwo Yetu Plus Premium ne gugite kambuni ino ni kirire maundu ma quality na nikio makoragwo mena lab gutigirira mutu uria marathia ni mutu wa gikiro kia iguru namba yao ya thimu ni 0758635890 gatheti ya The Standard riu deputy president wa Gatonye Gathu wa Gachagua ni ateaniirie uge ati ngumana witikiriku wake muno giciuni kia Mount Kenya ati icirie ugwati-ini wa kuhiuka ati tondu president wa Gatonye Uhuru Kenyatta ni aroneka riu ni acokete uteti-ini muhiu Gachagua na ni aroigite ati we ndarona hena ngucanio mangigikorwo menacio kana megukorwo menacio na Uhuru Kenyatta tondu Uhuru ni arikitie gutungata ta president wa bururi wa Kenya na agathie tamu iri heanitwo cia gigatiba tamu igiri na ndangigicoka gutuika ati ni eguthurwo ringi o riria we Gachagua ni giti aretha ndari aikarira giti gia president aroiga gutige korwo ati hena ngucanio kaundu-ini gaka gothe uguo Gachagua ni aroigite mundu urikitie wira na mundu uretha wira gutiri hindi mangigicoka gutuika ati mena ngucanio tondu mangigikorwo makigucaniria ki uyu ni wira aretha uyu ni wira arikirie na akirikia na maundu make megie utongoria wa kibururi magicoka gutuika ni makinya muthia tondu gatiba ni kiheanite o matina meritu ma utongoria Gachagua ni aroiga ati Uhuru ari ho kabere aroiga ni past na ati riu we niwe wihoka na akoiga ati we niwe future Gachagua akirira na ceceni ya TV ya KTN aroigite oho gutire mundu ungihota gutwira gicigo kia Mount Kenya matua na akoiga onake we mwenyewe kana Uhuru gutire mundu ungihota gutwira andu a gicigo kia Mount Kenya matua mao na gutire mundu ungira andu gicigo kia Mount Kenya kuria megucoka gutuika ati ni kuo mekurora no ni aroigite ati Mount Kenya atongoria ni kwirwo meragwo ni muingi tio mokaga kwira muingi gataroigire gicigo kia Mount Kenya andu nio meraga atongoria kuria marorete na mutongoria mugi nake ni uria ukaga agatwarana na andu kuria marenda kurora uhoro wa kiama giake kia DCP Gachagua ni aroiga ati ni andu mamwirire athondeke kiama kieru gia gisiasa na akoiga ati andu ni moigite matirenda gukorwo makiriukia kana kurirukia ciama iria ituireho koguo andu ni moigite ati matikwenda ciama nguru Gachagua aroiga guthondeka kiama kia DCP kana agiuka guthondeka kiama kia DCP ni kware na ciama makiria ma 30 giciuni kia Mount Kenya na korwo ni ma andu matiendaga kiama kia DCP mangiaga ikarire thiini wa ciama icio aroiga ciari nguru makiria ma 30 giciuni kia Mount Kenya no kuona ati andu ni marihimbiirie kiama gake kia DCP giki ni kionereria ati andu ni metikirite gukorwo magithie na maundu maria mangiro ni maundu meru uguo gakinyiriria ati andu gicigo-ini kia Mount Kenya magagikorwo makihuthira kiama kia DCP na kiama kia DCP nikio gigagikorwo gigitongoria andu na maundu-ini ma thirikari njeru iria gicoka gutuika ni igathondekwo Uhuru we ni acoketie mayu makurirukia kiama giake kia Jubilee kiria riu kiugite ati mundu uria kiranyita mbaru gukana hurana giti kia president mwaka wa 2027 kiama kia Jubilee kirenda gukana korwo gigitindika mundu wetagwo Fred Matiang'i undu uyu kuratuika ni waturanitie mung'ethaniro na njira nene muno Uhuru hindi ya NDC ya Jubilee ni erite ya Kenya maregane fiu na ciama irio gite ni ciama cia icigo kana ciama cia gikabira na giki ni giacokire kuoneka kari kiundu gia gukirira Gachagua na kiama giake kia DCP Uhuru akiaria maundu ma ciama cia gikabira andu aingi ni macokire
gutaukwo ndeto ino ni ya gukirira kiama kia DCP ulirikana Gachagua ni atwireragwo ni mukabira ni andu aria makoragwo me thirikari-ini na hindi ciothe eragwo ni mukabira tondu ni akoretwo akiaria na kwaririria andu gicigo-ini kia Mount Kenya na meario na ya Uhuru Kenyatta ati kwina ciama cia gikabira igathie karingana na ndumiriri iria abitha githirikari makoretwo makiruta merekeirie Gachagua maundu megie ukabira. Uhuru hindi yo no igite ati ahota gukorwo akiherera utongoria wa kiama kia Jubilee na ndeto iroiga ati Uhuru ni ekuherera utongoria wa kiama kia Jubilee na kiama giki gikorwo gikiriano kuri uria wari Minister wa Interior Fred Matiang'i. No Gachagua akiaria ndeto ino ni aroigite we mwene na nginya Uhuru otogo ndoiga gutiri mundu ungicoka gutwika ati ni egutwarithia gicigo kia Mount Kenya kuria gitarenda guthie ati andu gicigo kia Mount Kenya nio megwicagurira kuria mekwenda guthie giciasa na aroiga ati no kio Uhuru president aremetwo ni gutwara andu kuri Raila Odinga mwaka wa 2022. Uhuru anyitaga baru Raila Odinga ni ageretie muno Mount Kenya murumirire ne nyite baru Raila Odinga andu ni macokire kuregana nake na magicoka guikia kura ciothe kuri President William Ruto. Gachagua roiga kiundu kiu no ko gigwicokera andu nio mekuga kuria meguthie gutire mundu ungihota gucoka gutwika ati ni akumera kuria mekura. No Gachagua ni aroigite wega andu manyite ati we na Uhuru Kenyatta matire na ngarari matire na ngucanio matire na uthu na aroiga ati maundu maria makoretwo makiario ni propaganda ire ratheremio ni andu aria me thirikari-ini na ati andu aria me thirikari-ini marenda gutheremia maheni ta maya nigetha matigirire mung'ethaniro ni watukana. No Gachagua ni aretikirite akoiga nima mung'ethaniro ni uhandiirwo athigani ni thirikari na kuratwika ati andu aya mahanditwo ni thirikari thiini wa mung'ethaniro marendo mahande ithagathago nigetha matigirire mung'ethaniro ni watukana na ndukwaria na mugambo umwe. Uhoro wa Matiang'i Gachagua ni aroiga we ni atikitie ati Matiang'i mario hamwe nao thiini wa mung'ethaniro kana ario hamwe nao thiini wa mung'ethaniro na akoiga ona hindi ria Matiang'i oimire kuria Amerika ni maikarire thi ni makoretwo na micemanio na akoiga ndarona hena thina na ndari na gitumi gia gwiciria ati mundu ugwitwo Matiang'i ni amatiganeirie. Aroiga ni ndireciria turi o thabari imwe na Fred Matiang'i reke ndithie ngicoka tuthi na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru. Nakumbuka time I was so broke. Alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma. Nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. Siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Waikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie Total Energies iri haha na to uguo tu Riverside Mall iri haha ni tondu waku we oka wamukira motungata matiganite na oho we uri na ibatara ya kwambiriria biashara ta salon, kinyothi, boutique, coffee shops, bakery, mukawa na biashara ingi nyingi. Nafathi iri kuonene thiini wa Riverside Mall. Oho turi na nafathi cingeiganira bengi, thibitari, duka cia insurance, cyber na studio. Mall eno iri na lift, garden hado ungihuruka na parking nene na gitire o wega. Hathogora ukawiarie kuhora makiria aranirie na Sheila kugerera thimu namba 0705-635-113. Riverside Mall, convenience, class and community. Kameme kayokamoigi tugethathaura magathiti. Aya ole gigacokereria nigetha tuthi na mbere na guthurima maria me ngathiti-ini ya The Standard no itacokereirie bengi itagwo I&M Bank ni coketie kihitahitano gitagwo shinda milioni wata ukowe milioni ya urabatara o guthia account-ini yaku wikire ciringi ngiri igiri o hari ciringi ngiri igiri wekira ni irakuhe point icio point ni igacoka igwikire thiini wa draw o kiumia kwina andu 10 makorwo makihotana ciringi ngiri 50 na o mweri hena muhotani umwe wa ciringi milioni imwe cash uririkane urathi account-ini yaku ya I&M ugekira ciringi kuma ngiri igiri o ngiri igiri igakuhe point ucio ni undu wa mbere. Wa keri murimire ndakwira uhurane na ria no rihukie viuria ni hathara ri ukaga gukurehera maundu mothe maria mangicoka gutigirira ati we magetha maku ni makundera. Dawa ya kuhurana na ria ithondeketwo ni ataramu kuma Kosho Chemicals. Dawa ino iretwo Kolopo 300 OD ino ihutagia mahuti igacoka kahunja guothe nginya miri-ini kugaria ni rigwika rikihuka na rikahauka kaimana. Wathi duka-ini etia Kolopo 300 OD kuma kwa Kosho Chemicals. Gethina bena gatheti no ya The Standard. O rĩngĩ
Ngathĩti ĩno nĩ ĩramũrĩka ituĩro rĩa kĩnyonga kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC rĩrĩa nĩ ituĩro rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo president wa tene wĩtagwo Joseph Kabila. Kabila aratuĩrĩrwo kĩnyonga nĩ igoti rĩa kĩnjeci kũrĩa bũrũri wa DRC nĩ ũndũ wa mahĩtia mamwe, nĩ mahĩtia ma mbara, mahĩtia ma kũrorererio andũ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na thigithigi, no mũno kĩrĩa gĩtũmĩte Kabila acoke gũtuĩka nĩ atuĩrwo itura rĩa kĩnyonga nĩ maũndũ ma ũici na maũndũ ma kũbora mbeca cia thirikari. Igoti nĩ kũratarĩirio ũrĩa mabilioni ma mbeca irĩ ndora ciacokire kũra na ũrĩa Kabila ahũthĩrĩte iria ciĩtagwo shell companies kũiya mbeca cia mũingĩ nigetha mbeca ici icoke gũtuĩka nĩ ciake ta mũndũ kĩũmbe ũrĩa andũ makoragwo makĩhũthĩra itĩ cia gĩthirikari gũkorwo makĩguna o enyewe na kũguna andũ ao. Ũndũ ũyũ gũgatuĩka nĩ ũmakĩtie atongoria aingĩ thĩinĩ wa Afrika, tondũ atongoria aingĩ mabũrũri-inĩ ma Afrika moyaga kanya ga gũthurwo itĩ-inĩ tarĩ kanya ga gwĩtongia, ona famĩlĩ ciao monaga gaka nĩ kanya ga kũiya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ũhoro ũyũ wĩkĩkĩte DRC nĩ ũtũmĩte ona Kenya mambĩrĩrie gũcokia meciria manakorwo namo, tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wĩiyĩtwo mĩaka mĩingĩ, no thĩna nĩ atĩ ona andũ magĩthiaga na mbere na kũiya mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ wanoerwo ikinya rĩagĩrĩru kana ikinya rĩa watho. Andũ aingĩ matikoragwo makĩũrio maũndũ manekĩka na andũ magacoka gũthiĩ oro ũguo. Nĩkĩo Akenya mambĩrĩrie gũcokia meciria maũndũ ta maya mekĩkĩte kũrĩa DRC no gũkorwo mũthenya ũmwe no magekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Thengia wa kũrĩa DRC kũrĩa bũrũri-inĩ wa Angola, ciana cia president wa tene wetagwo Eduardo dos Santos, ciana ici kũratuĩka nacio nĩ hĩndĩ igucĩtio magoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ici nĩ mbeca maiyĩte hĩndĩ ĩrĩa ithe atongoragia bũrũri ũyũ wa Angola. Dos Santos we hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akĩũra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire oima wathani-inĩ, nĩ acokire kũũra na akwĩrĩire rĩũrĩro-inĩ bũrũri-inĩ wene, orĩte kũrĩa Angola, ngwĩciria akwĩrĩire kũrĩa Spain. Andũ aingĩ nĩ maroiga ona Kenya kĩũru ta gĩkĩ no kĩrĩ kinya, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wĩiyĩtwo, bũrũri ũyũ nĩ gũtũire kũiyĩtwo mbeca nyingĩ na ici magathiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmoria. Na kuma oro tene na tũraria ũhoro wa tene mĩaka-inĩ ya 90s nĩ gũkoretwo na icanjama nene cia ũici. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na Goldenberg. Hĩndĩ ya Goldenberg ngathĩti ĩno ĩroiga kwairwo ciringi tanyihĩire birioni 158, 158 billion hĩndĩ ĩyo, ciarĩ 10% ya GDP. Icio nĩcio mbeca iria ciairwo hĩndĩ ya gĩcanjama kĩa Goldenberg. Ũici ũyũ wacũngĩrĩirie nginya ũhorokeru wa ciringi ya Kenya, ciringi ya Kenya gũkĩiywo nginya ciringi ya Kenya ĩkĩhorokera na economy ĩgĩcoka thutha kũraya. Ona mũthenya wa mũthĩ mathĩna marĩa tũtũire namo no tuge mamwe mambĩrĩirio nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua 10% ya GDP nĩ yacoka yathiĩ na andũ oro ũguo. No kĩeha kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ ona ũmũthĩ no tuge mĩci ya Goldenberg ĩrĩa gũkũ ĩkĩringa gũtirĩ ũndũ wanoneka mũnene ũgĩkwo. Thutha wa mĩaka 10 gũgĩũka ũici ũngĩ mũnene ũrĩa wetagwo wa agroleasing yahanaga o ta Goldenberg no ĩgakorwo yarĩ more sophisticated. Gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩa ũici warĩ mũhithani hanini. Haha nĩ kandarathi cia kĩũgitĩri ciahetwo kambuni 18, no gwacoka kũrorwo gwacokire gũkĩonekana kambuni ici ciahetwo kandarathi ciarĩ kambuni gũtarĩ kwagĩa. Kambuni ici ciothe ciandĩkithĩirio nja wa bũrũri wa Kenya na mbeca ikĩrĩhwo thĩinĩ wa akaunti cia kambuni ici cia maheni. Mbeca ciarĩhagwo kũrĩa Ngeretha na igĩcoka ikĩrĩhĩrwo kũrĩa bũrũri wa Switzerland, na gwekĩtwo ũthuthuria no gekĩrwo Kenya no gekĩrwo kũrĩa Ngeretha. Haha nĩho gwacokire kũmenyekana mbeca gũtirĩ handũ ciarĩhagwo kambuni gũtarĩ kwagĩa nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciahibitwo. Agroleasing yokire na ũici wa mĩtaratara ĩrĩa ĩtagwo ya procurement. Ĩno nĩ mĩtaratara ĩrahũthĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũiywo mbeca ta bũrũri, na haha agroleasing gũtuĩkaga ciringi makĩria ma birioni 50 nĩ ciorire oro ũguo. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũici toĩ wa maũndũ maya ma procurement no ũrathiĩ na mbere, na andũ nĩ makamaka mũno hĩndĩ ĩrĩa ndeto ici iriũmbũka wega, ona andũ nĩ magakinya handũ mone Goldenberg ĩyo ndagweta na agroleasing nĩ ta kũnyua maĩ, tondũ ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũici mũnene ona gũkĩra maũici macio ndagweta ma kabere. Ũma nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩtwo, bũrũri ũyũ nĩ ũthũgũnĩtwo no karĩo gatigwo hakuhĩ ihinda itheri. Kenya nĩ bũrũri ũngĩthiĩte mbere kũraya, nĩ bũrũri ũngĩrĩ mũtongu, no mbeca nĩ kũrĩo irĩagwo na ikarĩo gũtarĩ na thoni. Nĩkĩo Akenya megũtũra mena mathĩna. Na no kĩo raigua Akenya maigua Kabila nĩ atuĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ maroiga ona gũkũ mũthenya no ũgakinya, mũthenya no ũgakĩa, mĩici ndĩgũtũra ĩnyarirĩte andũ, ona gũkũ kĩhinda nĩ kĩrĩkĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Gĩkundi kĩa orori gĩtagwo Centre nĩ kĩratarĩirie wega ikinya gwa ikinya ũrĩa famĩlĩ ya Kabila yahũthĩrĩte ũmocio wa mĩtaratara nĩgetha metongie na metongire na minerals, tondũ minerals nĩ ikoragwo irĩ na ũingĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Kenya nĩ kwarĩtio mũno maũndũ megiĩ state capture, ndeto nĩ yarĩtio mũno, no ũndũ ũyũ nĩ mũnene na mũrikĩru gũkĩra ũrĩa kũgwetagwo. Ũhoro wa thirĩ wa bũrũri haha nĩ ũhoro ũtarĩ wataũkĩka. Kwĩ ngombo cia bũrũri ikoretwo ikĩoywo na njĩra ĩrĩ kĩriga, na mbere ngombo cioyagwo nĩgetha ciĩke maũndũ ma maendeleo. Rĩu gũgakorwo na ngombo gũtarĩ na ũtheri, ngombo ici cia kombo atĩa na mbeca igacoka gũtuĩka itironeka, tondũ ona warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma ũthii wa na mbere, maũndũ ma maendeleo, warora mbeca iria ikombetwo na maũndũ marĩa marerwo marekwo, maũndũ macio mothe makoneka matiratwarana.
muhiano kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2023 thire wa bururi ni kuruga warugire kuma ciringi trilioni 1.9 ugicoka ukiruga makiria ma ciringi trilioni 10. David Day atanaingira thirikari ni ya President William Ruto ni oigite ati mbeca irakombwo to feed patronage networks, ati mbeca itireka maundu ma maendeleo. Day hindi oigaga na njira nguhi ati mbeca irakombwo nigetha icoke irio ni andu aria meigite wega giutetini. No muthenya wa mothe hindi ria bururi urakomba na bururi urakomba ta thira rucio Day no gukira akirite maundu maria aragia hindi ndaramaria muthenya wa mothe thaa icio uguo no tuge gutire kindu kinene kironeka no gukomba turakomba na tugakomba mbeca nyingi muno ona twarogota mbeca ni kuratwika ati 60% ya kira turarogota ati kirathie maundu-ini maya megi urihi wa matheri wa mathire tareke gutaririe nigetha umenye bururi uyu wa Kenya wi thina. Mwaka wa 2014 hindi iria Kenya yakombire mbeca no kurikana Kenya gikomba mbeca kugerera iria itagwo Eurobond issue twarogotire $1 bilioni igiri cio mbeca twakombire. No mwaka wa 2016 Auditor General Edward Uko hindi ono wari Auditor General ni acokire kuga ati acaragia mbeca account-ini cia githirikari icio ciakombetwo $1 bilioni igiri oigaga acaragia mbeca icio agacoka agakinya handu agaciaga. Ona nginya wa muthenya wa muthi gutire ndumiriri iri kineana heano igie ngombo yo yakombetwo ya Eurobond ya mwaka wa 2014 no Akenya ririkane ngombo ino no kuriha marariha turariha mbeca tutowega mbeca ici ciekire atia guyuka NYS igikine gicanja kia uici munene kwaje gutiokire emwe gwokire uici wa mbere mwaka wa 2015 guicoka guyuka uici wa kere mwaka wa 2018 ya mbere gukijo ciringi milioni 791 icio igithioro uguo ya kere ikineneha makiria ciringi bilioni 9 ikirio kuria kwa NYS no misi ya NYS ona muthenya wa mothe rire yathitangwo maundu maya mathire igotini maundu maya magicoka gutwika ni morira oro uguo gugiuka dam iria cietagwo cia Aro na Kimwarel ici ciarĩ damu cia ciringi bilioni 63 billion na ici nĩ damu ciakagwo na mbeca cia gukombwo. Mbeca icio ciothe nĩ ciarĩirwo ona muthenya wa ũmũthĩ no tũrarĩha thirĩ ũcio tondu mbeca ti kũheo twahetwo nĩ gũkomberwo twakombeirwo tũrarĩha thirĩ no demu itiakirwo. Gũgĩũka kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ SHA yokire handũ ha NHIF na oro rĩu mwaka wa 2024 Auditor General Nancy Gathũngũ nĩ aroigĩte ũhoro wa ciringi bilioni 1.8 cia mũtambo ũyũ atĩ ciarĩheanĩirwo kandarathi ĩrĩa oigĩte ni kandarathi irregular. Hindi yo Gathũngũ ni oigire ati ona thina ti ucio thina ni ati ona aria tungiuga ni wene mutambo wa SHA ti andu moikaine no Akenya no marathi na mbere na kuriha mbeca ici na guko gwa SHA no kuracokete kuigua uria mbeca irario igitumwo thibitari gutari kwagia. Uhoro wa nyumba cia raithi ni ungiwiyurite nduma. Uyu ni mubango wa nyumba cia raithi uria warehirwo ni President William Ruto. Undu uyu kuratwika ni warugamitio ni igoti no thirikari ikiucoka kuucokia na njira ingi ciana kuria thutha. Muthenya wa mothe muthukumi wothe ni ararengwo 1.5% ya mushara wake nake mumwandiki agacoka kuruta kigina oro ta giki ataramu moriga kiundu giki kia nyumba cia raithi ni biashara kuria ateti gutwikaga ati ni kuria andu aria mehete kandarathi ciothe thunguru wa mubango uyu wa nyumba cia raithi na itanya haha ona ti waki wa manyumba itanya haha ni wendia wa materials. Gatheti ni iraria uhoro wa opaque contracts kandarathi ri na nduma kuri andu metongetie na maundu maya ma nyumba cia raithi. Gatheti ona ni roiga uhoro wa nyumba ici cia raithi ati ni kiundu giki ndagwetagia state capture o ta kiria gitumite Kabira atwiro itwiro iritu kuria bũrũri-inĩ wa DRC. Githomo ni kingi kiyukitio na gikanyitwo na njira nene muno. Githomo no mathina kira muno ndu wa wagi wa mbeca kuratwika githomo githi na mbere na gucoerera ciringi bilioni 3.7 ni iritwo thutha wa gutumirwo thukuru gutari ghost schools na uthuthuria wa thukuru 83 kiundu-ini giki ni kiundu gikimako ati kurathuthurĩtio cukuru 83 na maundu maya mahithuranirie ghost schools out of 83 kuonekanire ghost schools 14 ici ni thukuru ireketie gutumirwo makiria ma ciringi bilioni 16.6. He thukuru ingi kuratwika ni ciathirire no thukuru icio ona ciathirire no itumagirwo mbeca one kuonekanite utingiaru wa ciringi bilioni 117 hari thukuru iria tungiuga ni thukuru cia mana kuratwika hari utingiaru ucio ndagweta ciringi bilioni 71 ire thukuru ni cia secondary na cio ciringi bilioni 14 ire thukuru ni cia primary. Thikũ ici kuratwika uici urekirwo nginya thiini wa budget tondu mbeca ta ici ndagweta cia mathukuru ici ni mbeca ihitukitio nginyagia thiini wa budget turari uhoro wa budgeted corruption. E-Citizen nayo nigi
Odeta Jeno ni arutite riboti mwaka wa 2023-24 na kiuga hari ciringi bilioni igana rimwe iria irogotetwo kuhitukira e-Citizen, ciringi bilioni makiria ma 44 itironekana, bilioni igana rimwe ikarogotwo 44 billion itironekana, ciringi ingi bilioni 7 thiini wa mutambo wa e-Citizen cigicoka kuoneka ciekiritwo account irarigana ya account cia nako tondu icio ti account na kadarathi kana ti account ibati gukorwo ikihororwo mbeca. Ohone gwacokire kuoneka ciringi ingi bilioni 2.5 marethiti sikoneka no gwathie kororwo maundu maya invoice ni maundu maya matiari ho. e-Citizen gatheti no raiga ni kuo mbeca iritwo na mbeca ikario na njira nene muno no ndu uria bane niguo uyu kaundu tagaka ka e-Citizen noko Kabila ekite kuria DRC na noko Dos Santos ekite bururi wa Angola. Kabila na Dos Santos moigite marihi mothe ma githirikari maitagirirwo gikafu kimwe o tagike twina kyo kia e-Citizen no ndungi haha maundu macio mothe mekagwo gukirwo ni modernization ati ni maundu ma technology mararehwo ona bururi wa Kenya tukoretwo tukirwo horo wa mitambo na tukirwo ni modernization kumbe guku ni kuo mbeca ikoretwo ikirirwo. Kenya gutiri handu yuranitwo na mabururi maya uraigwa atongoria magithitangwo na gatheti ino roiga meciria yana ya bururi wa Kenya no gukorwo ne hithite no icire ne yurite muno no muthenya no ugage kiangirikia na marame gatheti no ya The Standard. Riu kanju ya magavana ni teteire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ne koiga riboti ati ciana igana rimwe ria 36 ni ikuite kuria Kiambu ni undu wa mugomo wa madagitari. Kanju ya magavana iroiga macio ni maheni matheri. Kanju ya magavana iroiga riboti ici ni cia maheni na ati ino yothe ni bara wa Matangi arahurwo ni undu wa giuteti na ati arendo ahurithanio na muingi ni ritwa rathukirio gutigirirwo ati ni anunga taborera ni undu wa itumi cia giuteti. Kanju ya magavana iroiga ni maheni thibitari Kiambu ni ikoretwo ikiruta wira ni mathurimite makona madagitari aria magomire ni macokire gukorwo ati ni mandikirwa gikogo maundu ma utungata mwa ugima wa mwiri no makoretwo magithie na mbere kuria Kiambu County. Maroiga riboti icio ciothe ikoretwo ikirutwo ni riboti cia maheni. Ngerekia na gatheti ya The Nation na murimi uririkane dawa ya kuhurana na ria ni ndakwira dawa ino ithondeketwo ni ataramu kuma kuria kwa Osho Chemicals. Dawa ino itagwo Koropo 300 OD. Ino niyo dawa ira guteithia nigetha ohote kuhurana na ria. Gatheti ya The Nation. Rugano no roro rwa page 1 Faith Odhiambo ni eheretie kuma kamiti ya guthurima uhoteku wa marihi kuri andu aria moragirwo kana aria magarirwo ngero hindi ya maandamano. Odhiambo ni aroiga kamiti ino ni rugamite oro uguo ndiri wirira ruta iri muhohio ni undu wa macira maria me igoti-ini kwina macira keheri magukirira kamiti ino na koiga eheretie undu ungi aroiga eheretie niguo ati eheretie nigetha LSK itige kuonekana kana kuhurwo ni andu aria maramionene na njira itagirire. Kamiti ino ni gutwikaga ati ahetwo thikũ igana rimwe ria 20 cia utungata riu thikũ ici ni ironeka ithiete guthira no irathira o maundu maya me igoti-ini metereire oro uguo no muno tondu ihinda ria gutungata kamiti no rikorwo rikiongererwo. Thina ni uroneka ti ucio ni ta thinikiririo iria Faith Odhiambo akoretwo agithinikiririo nacio no korwo thinikiririo icio nicio ikoretwo cire nyingi muno nginya agakinya handu akona ni wega atige wira. Ngerekia na gatheti mathane mathira riboti taratwara na ciegi uhoro wa ugima wa mwiri wa Raila Odinga ni ikoretwo ikiumira. ODM ni ukurikane maroigite ati Raila ti murwaru ati Raila gutiri handu ena ho ndari nginya na kahoma na ici ndeto iracoka gutwika ati irahiundo ni Gachagua makero maraciaria na magacitenderia mena Kalonzo na Eugene Wamalwa. No riu MP umwe wake makea ODM wetagwo Karori Omondi ni arerete andu mahoere Raila mahoya ma mwanya ati tondu Raila ndaraigua wega ti mwega ati Raila ni murwaru. Karori aragia harambini kundu gwitagwo Lang'ara kure mundu mwena wa Siaya. Karori ni aroigite Raila ati thibitari akirigitwo. Afitha ungi wake wa ODM ndarenda kugwetwo onake ni aroiga Raila ndari bururi wa Kenya eja wa bururi na ati arathiite maundu ma urigiti no mundu uyu agacoka akoiga ati Raila ni athiaga uthurimi wa kimwiri o kuma hindi ria thinjirwo mutwe mwaka wa 2010 na Odinga ndonekanite mwingi-ini makiria ma ciumia igiri na ni atirite micemanio ya bata ya kiama kia ODM ta mambura ma miaka 20 maria mari kuria mwena wa Kisii ihinda-ini riu. Secretary General wa kiama kia ODM Edwin Sifuna nioigite ati Kenya moja yahota gukana rugamia muhuraniro wa president tugikinya mwaka wa 2027 gukinyia hau macio mothe me gatheti-ini rucini ruru na Saturday no barabara ciothe cierekeire Vantage View Estate kure mwena wa Juja odeka ithatu kuma Juja town ni muthenya wa